Jamhuri at 60. Rini furuli owo kugwaga miaka 60 muthe wa umuthi riu kwina ituria riria mwihoko kuri mbeũ njethi muno athaki a mithako ya ngerekano nenda-ini cia ukinyanĩria thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra atĩ riu kambuni ya Meta ĩrĩa ĩkoragwo na mĩtambo ya Facebook na Instagram riu nĩ ĩkwambia kũrĩha taranda nĩguo kũmateithagĩrĩria kũhotaga kwĩrũgamĩrĩra na kũrĩra taranda ciao. I have good news for our creatives and those who imagine and produce content through Facebook and Instagram. Just yesterday, Meta committed to helping creators in Kenya earn money for crafting original content. Following a pilot program with eligible creators in the country, Meta will be expanding monetization opportunities and allowing more creators to earn a living doing what they love. Thirikari kũgerera ũnyitanĩri na kambuni kĩmabũrũri ya Google nĩ makorwo makĩandĩka makĩria maarimũ 40,000 wĩra arĩa mareheanaga mathomo ma mwanya ma kompiuta hamwe na kũnyitanĩra na kambuni ya kĩmabũrũri ya ũthondeki wa thenema wa Hollywood ũrĩa ũkwambia gũthakagĩra thenema cia bũrũri-inĩ kuuma mwaka-inĩ ũkĩte itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ anake gũkũ bũrũri-inĩ. The famous Grammy Awards have a partnership with us, and starting January, the Innovation Studios of Hollywood have agreed to begin shooting multiple movie rights here in Kenya. Google, in collaboration with the Ministries of Education and ICT, has begun implementing a Kenya Institute of Curriculum Education-sponsored coding program in primary and secondary schools to reach 4 million learners. The partnership will also train 42,000 teachers. Mũtaratara wa thirikari wa gũkũũrana na gũkũria taranda cia mathako wa Talanta Hela ũtemetete itemi rĩnene harĩ gũkũria taranda cia anake aingĩ Kenya na kũrĩa thire na mbere na gũkũũrana njorua itiganĩte cia mathako iria citambũrithĩtie bũrũri wa Kenya thĩ yothe. Our world-beating athlete Faith Kipyegon, the rank and status of Elder of the Order of the Golden Heart, the highest honor our country awards its citizens who illuminate the path of excellence. She has earned her place at the very top. I equally salute Ferdinand Manyala, Mary Mora, Kevin Kiptum, Emmanuel Wanyonyi. She registered their presence in the world stage, and they too will be feted. Mũtongoria wa bũrũri rĩu mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ makoragwo mahĩmbĩirie nenda cia kĩrĩu na moko mothe merĩ mamũkĩra ituria rĩrĩa mĩake kuma ũrĩa wothe ũkwĩrutĩra nakĩo nĩ agũkorwo akĩamũkĩra Muthambia na kwamũkĩra gaciringi handũ ha Muthingi TV nĩ cia Wanjĩrĩ. Nĩ ngatho Mbacia wa Wanjĩrĩ na o hĩndĩ ĩyo